kumahore ihoya riri mundu wothe ukamokirira ukamuthesa na mucengi njohero koguo andu aria othe macambagia hunjia andu aria othe mamokagirira makoragwo na thina wa na nikwenda kwira andu maraturira haha na ndimuthaithe ndiuritwo na mutheru wa Ngai tigai na kanitha ciana citu wachanene kanisa uraigwa wi sawa uguo niguo bara cia maroho ikoragwo ihana nduhota ku understand ndumenyaga urwarite ku ndumenyaga niki kirakugia no uguo turatariria haha ri ungiguo tugitariria haha Yes, murega eroreri aitu na arata aitu. Karibuni sana muthenya wa umuthi platform ino kana studio ni citu Simon K official na ni hope we urerorera ni subscribe ite na ni nguraga angikorwo du subscribe ite nguraga ndurihagio oguo wikite ukaingira online ugakorwo ukirorera video ici hatire kindu kingi urabatara gwika no gwikuruka hau kianda na go subscribe ndurabatara kuongerera bundles kana ki aikorwo already ni urona video ino na du subscribe ite mama ndaguthaitha itikira tu go subscribe na ndaguthaitha ndaguthaitha tondu nguraga iyo niyo njira iria ungini support nayo njira nene muno reke tukinye subscribers 200 tutikitie o subscribers 1000 na kindu tukinye 200 maya please ndaguthaitha itikira tu go subscribe ndi haha muthenya wa umuthi itanathie muno ri ngwenderie broti cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndiragutangathirira ndirakwira broti ire ndirendagia last time ni cirathirire ire ndiragutangathire cia haria Kithioko na thaa ici ndirona broti ndiratangathite muthenya wa ira broti ithano ndirari nacio na thaa ici ndirona ta ndigitie o broti ta ithatu nicio ciho uguo ungihika na ihenya no cikorere na ci handu hega muno tondu ndirakwirire cie barabara-ini o hau Kithioko hau mbere barabara-ini cihutĩtie bara iyo ya kuingira mugunda na handu hau hena thitima hena neighbors na hena mathukuru broti cia 50 by 100 na he mundu ndronire akiuria atiriri broti cia Tayari ni cikoragwo cie genuine ici ni genuine ngwiraga ndutite wira na Tayari kwa ihinda ria miaka 3 riu irathi guthira itari ndaigwa any complaint itari ndaigwa customer wothe age complain ate anga title anga ki ndiri ndaigwa na atia ndiri ndanegenio ni customer oro wothe mathia mugunda magakena ni uria mendeirio kundu kwega broti ici ni cia 50 by 100 ndakwenderia 130 cash na mundu ukora na installment ni 150 wigire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 bei iyo ndakugwethera ni hamwe na title nduri mbeca ingi ugwetio wari haicio namba ya thimu ni 0715 99 09 0715 99 9909 ukoro ukiaraniria na Tayari wenda gucera office ni kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 muthenya wa muthi twina ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura na ni agicera guku na ni tukoretwo tukihunjia nake guku ni njuya ndu mamwetereire muno sande tutiakorirwo twina live hey thimu cikihuroi sa imoko ni leo hamwendi live nginya message tumewangoja sana no ni twari na thina wake mitambo o hanini no twi haha muthenya wa umuthi Pastor Sam karibu sana muthenya wa umuthi ni njuya ni kugeithia mwiroreri tucoke tuthie na mbere ndakugeithia muno mwiroreri bitu twendete na ngethi cia wendo wa mwathani hothe mari inyumwe Kenya inyumwe Germany inyumwe America o kuria guothe mari Kataro o kuria guothe muri nitumwendete muno karibuni sana thini wa tafarire no gutaukwo ni maundu makiroho niguo asante sana tafarire no tumitaga gutaukwo ni maundu makiroho na ni ndirakenire muno kuona nginya ati mbeu njithi ni iratuthikiriria to andu no njugaga tuthikagiririo ni andu kiria ni andu aya akuma miaka 40 uguo 30 40 turathikiririo nginya ni majenzi niguo ni matuthikagiriria matuko makurigeria Simon niguo ni wega muno umenye ni njuga ni kuri kuihurio ni roho niguo na ni kuri guitiririo roho ni kuguo andu aria me connected na roho mutheru wa Ngai ni marenda kumenya uri iguru riraria niguo tondu twi matuko makurigereria ndio ni matuthikagiriria na namba nene muno ihuragira ni andu anini namba nene muno iria njaragia nao ni andu anini ni andu anini kuma miaka 20 guthie miaka hau 35 andu acio ni makoragwo tukiaria muno na ngakena muno ndaigua uguo tondu ni riria ndari na miaka 20 ri ndioi maundu ta macio niguo ndaikaraga maica o njikare riu kuigua ati maica maku no makorwo mataguthie na mbere ni undu wondu wa kwanyu ni ndioi ndirokire kumenya uguo riu mundu amenyete ena miaka 20 akamenya maundu ta macio ri ni mundu ucio agikinya miaka 30 ni thida gukorwo ohokete biu niguo egukorwo ohokete biu na ni ekumenya kiria kiriaga na githiaga na mbere niguo muturo wake na ni kuhota gutoria bara maita maingi tugaga andu ingi matihotaga kumenya bara cia kiroho na riria urari uhoro wa bara cia kiroho maita maingi onekaga ta wi muguruki niguo
kuri andu aria matarahota ku understand balance ya kiroho ona guthii kwira ringi andu maundu mari uragerera ringi marigagwo monaga ta wi muguruki uri ndeumagwo thutha ni tunyoni ngithii kwira mundu ugu na ndera mundu ugu ringi na ni kuroraga niguo ringi itako magagwito muzima kona tari mutwe urathuka tondu matiui thiini wa thi ya kiroho bara iria irwaga ho no ru tondu andu ni moka mahingukite maithoguo mundu ni kuhota kurwa bara ciake arabu he maundu ungicothiria one nginya thiini wa family one maundu maya ti ma kawaida ni kawaida soso witu age kuhika ni kawaida mamu witu age kuhika ni kawaida na nije age kuhika ugakora maundu marecokera matatu muturire-ini waku ukona mundu tu wa kawaida kurona ritho ringi ria kiroho very true kuma ringi na uhote kurwa bara icio undu ungi wonaga ati guka wanyu ni anyua njohi nawe wi njohi baba wanyu ni anyua njohi riu ninge nawe ni anyua njohi ka njohi agithondeketwo ni undu wanyu no wiurie icio no wiurie ciuria muthemba ucio na maita maingi tugaga hindi ria urona ungiota kumenya kana thiini wa muturo waku ndurathi uria wagiriire Simon hindi ria urageria kuma undu-ini umwe ukaremwo ni kuma ni kunania atiriri wi njera na tuigire haha njera ni wohagwo maita meri no oho moko na maguru no kro wi njera tore tuona uria fetu wohetwo moko na maguru na agacoka agaikio akahingirwo kundu tukwi andu makwa mohetwo ugu ni mohetwo moko matingihota kuruta mawira ni mohetwo maguru matingihota guthie arabu ni ahingire matingihota kuma haria mari riu kuraga mutore wa mundu ucio turaga oruraga ni ngwiraga ndaturaga ni ndeiguagira tha ni mune ndeigagira nyumba garira no maithori makwa matirandeithie yani ndende kuma kiundu-ini kia muthemba uyu no ndire na hinya wa kuma haria tondu tuga hindi ria wanyitwo ri waikio njera ri ni ubataraga board na wewe mwenyewe wi njera ri ndungihota kwirutira board koguo ubataraga mundu ungi winja nigetha kurutire board riu cioho cia kiroho ikoro ihana uguo ni ubataraga mundu wa kuma kana gukurihira board iyo kuma kioho kiu ri very true taru ona gitumi kiria gia gutuma ngwiru guhe mwanake urahurire thimu arajira Simon ni ndarikirie thukuru na ndarikia thukuru ri high school ngithie ngirihirwo college ni mami no gatagati-ini ri ni ndatigire mathomo na ndatigire ni undu wa bangi na njohi tondu na tumithire turia ndakiambiririe guthie natuo ndamuthikiriria mwena Pastor Sam ri ndiramenya atiriri kiundu kiu giokire ri ni kiundu giokire gikigeria gwika ati kuni divert kuma destiny ni yako tondu riu tene ndari mundu mwega muno no ngithi mwaka wa keri maundu maria ndakorirwo nyingiriire na maundu macio nimo matumire ona riu aciaria kwa manoge kundihira thukuru makiuga tondu riu mundu ucio ni agithi na njira icio ri riu tha ici ndaraikara kwao aciaria ake ni matiganire nake ni mundu wari mugi muno ni mundu tha ici aranjiraga riu koni nda focus ri no koni kuriki ngirarikia riu ndirakiona ni turathikiririo nginya ni rika riu inini na kena muno ni undu wa undu ucio na ojitekire tu ohanini Pastor Sam jugi atiriri na ujire kana ndirekire undu mwega ndina undu ndirafundithia rika rwinini ndirauga atiriri tondu guku twina indo ciothe cia production gwiciria ni rona studio no Ngai ni aturathimite nayo na nyumba ino ni nene muno na ni ndina anake mokaga guku gakora mundu ni okani eruta video na akamenya na agathie na akona maundu make ndirahingura ka opportunity kau ni undu wa mwanake wi hau production cost is very expensive andu aria mathia guthoma thukuru cia production ndauga tondu ndina indo ciothe guku ri no njoage anake kana iritu aiganona magoka guku magathomithio tondu tha ici twi era ya digital niguo social media gutire hindi utarabatara indo icio rona tukihuthira haha we Pastor Sam hindi ria wina githomo kuria njigo kinjira Saimo nie ma ungirega guka muthenya ucio njage guthie live ndio ria tugeka na ringi ugakorona ni twaremwo tondu riri scarcity ya andu uguo ni area in opportunities nyingi muno ungikorwo wi hau na ndiroya andu ingi by the way taru tha ici ngwiciria ndigitie opportunity ya andu ta 5 ugoka guku gwitu tugagufundithia video shooting ukamenya kuhuthira kamera na ukamenya kuedit video iyo na to uguo wiki tugakwariria ukaririo ni Pastor Sam no anyita ukafundithio maundu macio rego tugifundithania okorwo ni uhoro wigi content creation tugakwira ungenda gu create content ukwambiriria haha ungenda kugia na platform yaku ya YouTube ungenda kuhuthira social media na biashara you are supposed to do this and this and this opportunity yo tugakuhe na ithui tutigukurihia ti uria thukuri ringi cirihagio beire turarihia gwiciria ni karibu na bure tutigugufundithia tuhu tondu na ithui ndu guku no turakiriha naki no tugakuhe bei very reasonable
humble na ngakorwo ndi no ndungi mwega muno he muthuri murata wakwa witagwo DJ Ranjos araigwa ngitangatha opportunity no ranjira Saimo tondu no ahe andu acio chances na kwina student ingi muno mahuragira makanjira no mende kora ni DJ ri ona ni ngumahe chance iyo magoka guku gwitu guku kwina machine cia DJ magafundithio uhoro wigi DJ we ukiumagara ugithii uguo gakorwo wi sawa no kahota kwambiriria maisha maku no gakorwo wi na kothi yaku uguo ngenda gutwariria namba itu ya thimu ya 0724333313 na njuge hau ringi togoka tu guthoma ati kamera na ki ni nginya komenta mundu ucio kumwariria vagiti njega njohiti njega mathara mahiki maki maundu ta macio mothe na ndina thuri ta haha ri maundu mothe ni matiguthie wega kaundu kau ni ndiregire njikio go pastor Sam ndauga ni gukwira niguo riu nawe ndi akagutumira mwanake hau gwira mwanake o pastor Sam ndire ndaririo ndukana njire aca ndi busy aca ru ndire cia rega niguo na undu cio umanete na kwe Ngai amen aiko tutikuihota kunyitirira mbeu ino njithe ni kuonania rucio rwitu rwi ugwatini ni ko ndorire mundu ukuhota kunjika uguo riu tanjira nyone chance tayo riu urahe andu aguka guku niguo ni muturo wakwa ndungire uguo niguo no riu ndathire andu akunjeriria acoka nginyita na company njuru riu tondu andu aria uranyitithania no haha ni andu maraguteithia uguo we wi hau ni wega kuhuthira chance ino wega very true tondu ni wega muno kuhuthira mweke uria wiho mweke ucio wathira ndukahota kuona ringi taru gukona ndingihota kwa accommodate andu aingi uguo no kamweke kanini niguo ni na ndigweciria ni ngukurehera mwana kiomwe okay wagutu kanitha-ini ni oke tumufundithie niguo tondu uguo raiga indo icio ni ibataraga kanitha-ini tũtũ digital tũrabatara andu marahota kwiruta indo cia muthemba ta ucio very true ngucia ni Ngai uratwarĩria kundu guothe nginya biacara-ini taru ni andu aria mahuragira Saimo woi ndugiuke tu tukindumira mwanake waku kianjere tu video guku menyo ria nguhota go promote biacara yakwa social media ni yakwa so you need this thing you need this knowledge ni Ngai uratwarĩria ni Ngai uratwarĩria na niko kuretwo ngika uguo okay na ndi he andu ngoretwo ni ndaheanire chance ya guthomithia ni ndagire mundu wa guthomithia cukuru okay na ndireigua ndina uhoti na ndi ndirerutira okay guthomithia andu eri ni ndirerutire uguo okay ni guthomithia andu eri nigetha hande okay ni ciana cia kuitikaga mundu wa gucithomithia wow mundu wa gugathomithia ni ndendete muno guthoma niguo riu ni na ni ngirutira ngiguithika Sunday niguo na ngiuga ni ngurihira andu eri cukuru wow ukoi hau na ni uremereirwo ugaigua fiu nduri na hoti wako ya cukuru niguo no ndina chance ya mundu mwere rutigitie mundu umwe koguo nani no heo chance iyo okay ndugamire mundu amen ya class 8 thank you muno kuko Ngai yake amen God bless you so much wow no ria kwagera umuthi ni kwagera muno sai mureke tuhandage kwa Ngai niguo tondu gutiri kindu tukauma nakio guku thi onaki no tuteithie mundu ungi guku thi niguo tuturie ritwa ritu guku thi niguo kigo kia gikugite ngimenya gwika wega no soke ni wega umenya gwika wega urege kuwika niguo ni mehia koguo togu no gutura ithe twikite wega ni ukorio ni undu wa undu ucio ni waga gwika ungimenya gwika wega wage kuwika mau ni mehia tau ni njui gwika wega kuhunjia ni gwika wega njage kuhunjia ni mehia tau ni njui kuheana ni gwika wega wage kuheana ni mehia niguo tutikagwe mehia-ini reke tutungate Ngai matukũ-inĩ maya ma unini witu niguo Simon ni njugaga tithio twethurire gukorwo tuhana ũũ ona tuwe wethurire he mundu raheaga uhoro waku ngwire akanjira ati okohe mundu mukenagia ni Saimo ati arora kuria Ngai akurutite ngucie ni mundu ukoi muno na riu akanjira ni ndete Ngai waku niguo ni kunene ngucie andu matimenyaga uguo ringi na ringi na Pastor Sam no arege kumenya uguo niguo he mundu etagwo Naomi arona guthira niguo Naomi arona ruo raiga etwo mara no mundu etagwo Ruthu ri arona Ngai wa Naomi arona Ngai thiini wa Naomi na nikira muratiriri ni ndukundiga Ngai waku ri arotuika Ngai wakwa na andu anyu ri marotuika andu akwa niguo na ke Naomi araiga ki etwo ruo aiga etwo mara no kwina mundu ungi wetagwo Ruthu arona Ngai munene thiini wa Naomi riu kwi andu ringi monaga Ngai thiini witu niguo na ithuĩ tukaga kuona na ithuĩ tutirona Ngai uria wi thiini witu kuraga gutuika uguo thiini witu amen reke tuonage Ngai thiini witu undu wothe tureka reke tuonage Ngai ona guka haha kuhunjia reke tuonage Ngai ona guka haha kwariria ngoro ici reke tuonage Ngai no tuhete kanya gaka na tukahuthire wega no ngirora haria Pastor Sam umite kwaria mari haria mundu umite ri
ukaririkanaga ati taru nginya toguo uraheire andu eri opportunity ya guthoma ri taru nie kohe hindi ingionire opportunity teo kabathi hingiro thukuru ndikaheagwo gya kuria nie Saimori ugureiga niguo nie ngionire mundu uguthomithia uguringa tu itheru ati ndwendo igua ndaigatirwo king'ori na ngega mundu na ti ndo mang'ori magite niguo no ni kwagire mundu wina ngoro yo ya kwata kunyitirira kire ngigithiini wakwa niguo no riu nikio ndaiga na ni ngiuga nani tondu ni ndagire wa gukonjeka uguo na ni gwika andu angi uguo ngai arokora mundu agite niguo na ndirahoya ngai niko na ahe hoti makiria ngoro ngika uguo ona moka no tugage atiriri ni tuguthomithia students cigano ni tuguthomithia ngai aturathime tuthomithagie andu teri sai mutondu kwi andu maragigikana guku uguo niguo thaici lingi turaria hama kwi mundu mugi muno no ngira wona tathiuka rone muno andu aria ringi saitani anyitaga destiny ciao ukuraga ni andu mangika maundu thiini wa githomo niguo ugakora kumaragia na hau ringi ni guka kaundu ringi andu guo tuigira ha ni ma divorce niguo kumana tagi na hau ri kana ni kwaga mbeca cia guguthomithia no mundu ucio ti mbeca ciaga ni ngoma yaingira hau nigetha Musaimo ndakana thome nigetha kumaragia na hau ndakana tuike thini wa family yao ni koguo re tungithomithia andu tacio tungikorwo tuconorete ngoma muno na tumuthekereire tumwirite we ni wahotwo ni tondu mwana uyu ni eguthoma reke tutuike murigo ngai agutwara refu we wengi mihuthire uria yagiriire gukiria mundu uria ungi withi ndakwira tigina mundu ucio ni arugama ni kuri mundu taruta kuika tu thukuru ni undu wa king'ori ni undu munene na umenye na hindi ona Nairobi he mundu ari na mbia ararigwa gwika atia nacio tanjiro angiakurire riu we ni ndakurehera thukuru mo ti theroma ma ona ndehera nginya 158 icio utoko ni ngire engineer Saimo ngire engineer ngaire ni we ngaire mwega ngai ni mwega na tondu riu twi ho ri na ni tugereire maundu-ini macio ri ni ngwiciria ni tuguthi turutite andu aria angi niguo ni wega muno nderirwo ni mundu ungi atiriri hindi ndakirwo nyumba ndaigatwo gwitũ ni kuhonoka ungigatwo ni kuhonoka gwitũ gutiahonokagwo andu aria tene na kumare ahau kabereri maiga hau kune kwa dini fulani by the way guku ndingenda dini ingi riu gwitũ kwari kwa dini imwe itekũmĩgweta ĩyoĩkaine riu cũcũ witũ igaga gũkũ nĩ kwa dini ĩno na ndingĩenda dini ĩngĩ gũkũ na nĩ mami witũ brother yakwa no wambire kũhonoka agĩkua mami akĩhonoka agĩkua we nawe riu arehe dini ĩyo riu ni nani ngĩhonoka ndahonoka handu hanguere ni kuingatwo ndaingatirwo na andu othe makinjukirira ni ndu wa kuhonoka ti na kumuhonokio ndu ino ngoma iramenya atiriri thiini wa kigongona ni kwenda kwira andu haha atiriri gutiri kigongona gitari hinya wakio kana ni kia ngai kana ni kigongona kia ngoma giothe ni kiri hinya wakio na hindi ciothe wahonoka ri agikwa kwanyu kwina kigongona kia ndumari kindu kia mbere no nginya gikuhure na nikio gitumaga wona Saimo andu ingi maremwo ni kuiga ngai ni kuiga honokio ni kuiga no thingu ni gukorwo ati kuri na kigongona kiraro hamwe nao ni kwina kigongona kia nduma warehe kigongona kia ngai utari wakirie kigongona kiu kiragia kwanyu ni hinya muno kigongona kiu kia ngai githamake kwanyu koguo no nginya ugikorwo urwite bara cia kigongona kiu tugeta Gideon ure ngai amwiraga abothi umomore magongona ma thoguo anga kumuratire abothi umomore past ciaku tondu kiria gituhingagiriria na guthii na mbere ni past cia gwitu niguo no tari waturie past cia kwanyu muru ithe witu na muru ithe witu he kundu tagakira thini wa mutoro waku tondu past icio rithiaga guthii igakuhingiriria nugiko kwanyu gutire kwahonoka mundu na riu no wambiririe kuhonoka no kahau riu woka na kihonokio kiu utangirugama wega muno na ngai ni ukugwa tondu kwi kigongona kiria kiaragia kwanyu gutikahonokwo ni tarire Saimo ndukere tuigire topic inio ni ta kwanyu gutire kwagurwo ngari we ni wa mbere kugura ngari na ni woka na ngari ku imagine utare watoria ngomeyo ngari no itune na gukwiringagwo iconoragwo tondu he roho makinyagira andu Saimo agurire ngari atia guku na gutire mundu uri woka na ngari tathirore micire ngari ri ciana ciaku itigiekaga kugura ngari niguo tondu already githaka kia ngari ri ni githerie niguo no kundu gutari ngari kuga ati no wagura ngari muro ithe witu
ni guikaranga na wagura ungiega kurwa bara cia ngari yo urikoraga kumanagia na ringi ni atahwo ringi ni ona accident tondu kwi kigongona bado kiaragia na kwi maroho mabuataga andu wakira muhaka uyu igakuria atiri thiini wathie kwe kwanyu no akore ni gwathiaga na ku coka na guku gwathomagwo wethie bangi-ini wethie njohi-ini wethie kanyonde-ini wethie karata-ini riu gakora mundu ucio ni athomire no kumanagia na hau ri githomo kiu ri gitimuteithagia tondu kwi maroho mamubuatire makiuria atiriri furaji athomire atia na kwa gutithomagwo ni ta micire tari hikanagio ta muci wa single mother mami witu ari single mother riu ni ndoka ni ndahikania kumanagia na hau ingiaga bara ni ambia bara ni ambia unjiraga we mutumia ku ni urite maita mataite oko mutumia kwa ni athiite maita manini muno na ni arangigo ni maita igana tondu roho cio ni uroria atiriri we uhikanitie witau kwanyu gutihikanagio wiga kihiko guku gwitau na guku gutihikanagio riu giki nikio gitumaga andu ingi mone atiriri nitakurogwo na tikurogwo muro ithe witu ni bara ciaku utari warua kindu kia mbere no nginya wambe umenye atiriri niki kieragia kwanyu niki kieragia mugoro na muturo waku ni tariri kundu kuria gwi thina tani gwitu ni njuga ngorete kioro kia hambo ni gia tukunia nikarwo mitithi kioro gitari kiirige iguru kundu mundu rathie kahindo kionaga matu ate ugithuguma mundu wi bara ni arakugeithia nikio kwaro atia atona igwa mundu okite kioro-ini no ukororire kana unyitaga kunia uguo tondu angihota kuringaringa hatire ha kuringaringa riu ni tacoka unjete uciarirwo kundu ta kuu na kumanagia na hau ri nduri wa bara ciaku riu urikoraga kumanagia na hau magukinyukia mbere Simone ngwiraga hana ngira mwirori witu ha ni hende cibo wa gwitu na ni aranjindore haha no akanitha gwitu anjiraga andu anyandikagira marwa ngake kioro na tikwenda ndungihota kiremete tondu kwi ngoma ciaragia kwi maroho maragia na tareke gwire Saimo Sauro ri tondu ture tori horo wa maroho ri hindi roho mutheru wa Ngai akirire ri Sauro ni gwathire kwago roho mutheru wa Ngai ri ni egu ni gutura atiriri ni maundu mariku makugiaga ni maundu mariku urahitukira maundu maya ri ungika atia tondu roho mutheru wa Ngai ri niwo tuteithagia na Saimo ithu tutioparetaga na mwiri uyu mundu ahonoka ri ithu tuingagira thini wa muturo wa kiroho tondu bara ria turwaga ri ni bara cia kiroho no riu maita maingi nginya hunjie maraturorera haha ri mendaga tuhuthire mwiri orinde ithu tutari a mwiri ithu twagu ni kuoparate na kiroho koguo maundu mothe ri twagirirwo ni kumona na njira ya kiroho tutigirirwo ni kumona na njira ya mwiri uria andu ringi marona maundu matari honoku ri ithu tutigirirwo ni kuona uguo ithu twagu ni kuona na njira ingi tondu ithu tumbitwo na muturire wa kiroho hindi twahonokire ri twatheririo ni roho mutheru wa Ngai na kumanagia na roho mutheru wa Ngai ri akiamberia kuruta wira thiini witu undu ucio ngi Saimo roho mutheru wa Ngai ti kindu roho mutheru wa Ngai ni mundu na roho mutheru wa Ngai ni atwaragiria na riu tuingaga thiini wa thi ya maroho na kiria gituhinyagiriria kiria kirwaga na ithuĩ ri ni maroho moru na ngiko twina roho mutheru wa Ngai ri twagirirwo ni kuhinguka maitho tuone niki kigiaga family ino ni uthamaki uriku waragia Saimo ndui kwi uthamaki ugi family aragia gikuo bio roho ikuo ati andu acio mathikanaga o mwaka magithika cucu wao na mamuthikire na miaka 40 cucu ati rwe mukuru muno magithika brother yake yani o mwaka ri ukoraga andu acio hekau na marakua tukuo tufani tukuo twa wana mwaka ni mathikanaga tondu mundu to uyu ri no cio thiini wa family yo ri ungiaga gwitigithukania na roho uyu ri na wage kurwa bara cia roho cio ri ugukorwo nawe pattern ino ri igigukora taru he mutumia wahurire thimu yake nduka ni akuhurire tondu ni wendaga kwaria nawe akihura thimu yakwa by mistake akinjira Saimo mami aturirwo ni nda ena guku ndika ni ngongu kaniko agithi thibitari aikarire thiku icio akihuruka sister yake the same agiturwo ni nda athie ndu ya diagonizirwo na ki riu hindi ahuragira njiraga atiriri riu he brother yakwa wathie thibitari thaici ni guturwo ni nda riu ni Saimo ndarakuhuragira pastor Sam tondu ni uhuthwage kuma ucio ti undu uramirumira family tumetaga ni turuka guciaria haha demonic pattern ino ri ikofagia uria gwathire kwi guka wanyu uria gwathire kwi baba wanyu uria gwathire kwi mama wanyu igoke yukite uguo koguo kungiaga mundu ugukanja no ku break demonic pattern yo ugukora thiini wa family yo ri kiundu kiu gigicokera
tugio kone ke murimu gya cancer kioragite ya andu inyuothe muragwo ni cancer okwo ne mirimu ya sukari yoragiria andu akwanyu inyuothe muragwo ni sukari okwo ne mirimu ya pressure yoragiria andu akwanyu inyuothe ri muragwo ni pressure niguo koguo no nginya kungioneka mundu nikio turiga haha ahinguke maitho one atiriri undu uyu ti undu wa kawaida ithu tuticiaritwo nigetha turagagwo ni sukari ithu tuticiaritwo nigetha turagagwo ni pressure ithu tuticiaritwo nigetha turagagwo ni mukingo ndigire haha nginya HIV ni demons okay HIV ni pepo no thiuga tuirie muno ndigire haha ungirwa wone micie mingi yuragitwo ni HIV ukore baba aku ni HIV mamu wanyu ku ni HIV kungiega ko tuiguthukanio roho cio nginya ciana ukoraga ikinyitwo ni HIV tondu HIV ni pepo iyo ni pattern yagirwo ni ko breakwo tondu maundu maingire ni ithu tuonaga saitani kire ekaga saimori arehaga maundu mangitwona ni kawaida iyo kona tari o kawaida ni ni kawaida gwitu ni kuria ni gukona sukari gwitu ni gwa sukari gwitu ri andu gwitu ni magwaga kibaba niguo na tuigira murimu yothe ya kugwa mirimu yothe ya kugwa ikoragwo demons andu aria magwaga kibaba mukibaba ti murimu ona kwende Kristo arehirwo mundu toyo arutwo ake nio mambite kureherwo makiremwo ni gukuma ngomeyo Kristo akimura atiriri marohota mayari mafataraga kwihingirwo niguo nigetha maroho maya maume andu tondu ikoragwo pepo ukuraga gwi kundu nginya kugurukagwo niguo ndakwira ni muguruki guka wanyu akiguruka mama wanyu nake no muguruki muthuri wa ucio nake ahikirie muiritu agakuna akiona wira ambirie kuguruka ambirie guka atari na nguo na ni mundu oye na wira mwega ni mundu no kuraga andu atazi magurukaga ringi ni family thomagwo ni family ndathime muno ni family kaga maundu mega muno thiini wa miture yao yani kana destiny yao nene kana mena njata nene muno thiini wa miture yao no kuraga kumanagia na hauri gwikiro hoke ingirire hau ukaigwa acio ni moikaine ni mekaga uguo kwa kuguruka ona ni wira go ndukana hikanie kwa ngania kwa Joshua kwa bari ya Joshua ni guruka wahota ukaigwa guitete utuko ni mathuka koja wigaga ni makora mirimu ya mitwe ni mathukaga mitwe ni ngoma ti mitwe miuru ni ngoma na andu tacio mangiega riu kutithukania maroho macio tugio ciaritwo kwa Joshua na ndirona kire kithiaga na mbere kwanyu ongikorwa nakio ona ciana ciaku ni ikagerera kaundu kau na nikio tukire haha Saimo nigetha tuhingure andu maitho tumwire maundu macio urona ri thiini wa thi akiroho ri kwina irimu kwina giant kwina bara ciaku na twarwa bara wa mihota ciana ciaku ri itigakora bara iyo no waga gutoria bara iyo ugukora nginya ciana igitorio ni bara iyo taru ithu twakorire bara ya mathina gwitu kwaga kioro tondu kwiguka werire ngoma ni aremirwo ni kurwa bara iyo soso ni aremirwo ni kurwa bara iyo ababa haguka ni maremirwo ni kurwa bara iyo meraga ngoma tutire na thina nawe we ngoma huruka hau reke ithu tukome rucio tureke tuthie ndona taru nginya gwi family na ni kaundu kauru ni ndekire study gwi family itathomagwo wakora ni kuri mundu urathoma ukaigwa uyu ararehire mwaka wa keri uyu nake na kuria guthoma gukoraga mathomaga ona matigiginyanaga tauna gukire family kinyaga 80 ciothe othe makinyite 80 gutire mundu wakinya secondary angihitia kire hau no akuire na tithero niguo angihitia thie university onde tu murango wa university uguo ona ringi ukoraga ni ngira ni ambiriria kugucia bangi kana akanyitwo na kiundu akaingatwo ni brother yakwa thomithitio ni father okay wa Catholic na niwe wageririe muno riu kaundu kau uraria ri ni tani urera tondu akinyire ki thiri akinyire form 3 niwe wageririe biu niwe wageririe muno na father ucio agicoka akieherio miceni iyo okay koguo ndarikirie gathomo gathirira hau ucio ngiakinyite tu yani ndira ku ati ni kuri ka pattern kau family yo ndithomagwo ona no ukore mena mbia na no ciana ona cia thukuru riguruka iraguruka ni kuguruka kana ituikaga karigia ati ciuikaine family yo kana ukaigwa kiu ni kiracinire thukuru kiraingatwo yani ni kuri karoho karagia ati family no ndigathoma no gituirie muno ri no kore thiini wa destiny ya ciana icio ri ni destiny connected na mathomo no saitani nigetha family yo matikana sangarare ri akamenya na inyu mutiguthoma akamenya mathomo-ini niho mungionera no na inyu mutiguthoma ngumuharaganio ngwinyu othe ngutigirira mutinathoma na riu
angĩkorwo ciarĩtwo thĩinĩ wa family nĩkĩo ndenda rĩu haha rĩ tũcũthĩrĩrie rĩu haha mwĩroreri witũ tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩaragia kwanyu na angĩkorwo ndũkorwo nakĩo rĩ ũrespect nĩ ũngĩ ũgoka kwanyu arwe nakĩo gutire ni ukuri okue utigire ciana ciaku tondu riu nugoka gukurira bara icio actually taru ni njui mathina maria mathia na mbere kwanyu no we oi uguo ngia kumarwa ri no ngioka kumarwa nima na nikio thĩinĩ wa family Ngai ni arahuraga mũndũ ũmwe Ngai ni arahuraga mũndũ ũmwe Saimo thĩinĩ wa family ari we ũrĩa ũgakũra family ĩyo kumanagia na moritũ na mathĩna na mĩrimũ niguo na maroho maria maragia thĩinĩ wa family tou no turore ta Gideon rĩ Ngai amwarahũrĩte kwao nigetha akamateithia bara ya Amaleki na Israeli tondu maturite me bara koguo Ngai akiarahura mundu wetagwo Gideon nigetha arwe bara ya kwao ungirwa mundu ta Musa ri Ngai ningi amwarahurire nigetha agateithĩrĩria Israeli kuma kombo-ini uria maturite mahinyĩrĩirio ni Farao ungirwa mundu ta Joseph ri ningi Ngai amuharĩrĩirie ni tondu nigetha akahe thĩ ng'ima irio niguo Africa nigetha tuheage nigetha arwe bara ya ng'aragu tu kwi Joseph thĩinĩ wa family na Joseph ni ageragira bara nyingĩ muno andũ arĩa maratwĩrorera haha andũ arĩa magakũra family oko kwĩ andũ mahĩtũkagĩra ruo Saimo oko kwĩ andũ mahĩtũkagĩra mathĩna oko kwĩ andũ mahĩtũkagĩra kũmenwo nĩ andũ arĩa Ngai amũrĩte magakũra family ciao na nĩrĩigire haha kwĩ andũ mendetwo nĩ Ngai na kũrĩ andũ mendete Ngai tondũ andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai rĩ nĩ andũ arĩa maciaragwo na purpose andũ arĩa maciaragwo na gĩtũmi oyo aciarwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ niguo oyo aciarwo nĩgetha akeheria thĩna kwao oyo aciarwo nĩgetha akarehe kiugo kĩa Ngai kwao andũ acio mahĩtũkagĩra bara nene mũno ũngĩaga kwĩmenya ũkoraga nginya nĩ gũteithio ũrateithio niguo nĩ andũ arĩa akũrũ kwanja na ũkorwo wĩ mũkũrũ kwa na andũ arĩa ndini othe nĩo marateithia magakũnyarara magakũmena ũngĩaga kũmenya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku no wĩmene mũno na nyonaga andũ ingĩ karĩo meitaga andũ ingĩ nĩo meitaga mũndũ akona tondũ ndarahota kũmenya bara ciake rĩ ndarahota kũmenya nĩkĩ kĩratũma agerere ruo rũu rĩ ndarahota kũmenya nĩkĩ kĩratũma agerere moritũ macio rĩ mũndũ ũcio agakinya akeyagĩra bata tondũ ndarĩ arahota gwĩka atĩ ndarahota kũmenya na nĩkĩo tũkire haha kũmũhingũra maitho andũ arĩa makũraga family nĩ mageragĩra ruo rũingĩ mũno nĩ mageragĩra bara nyingĩ mũno nĩ mageragĩra kũgiĩka mũno ona matũraga meriraga rĩu tathiĩ tatua rĩu niĩ na nĩ Ngai nĩ atũmĩte ngakũra family ya gwitũ tatua rĩu niĩ ko rĩu ndianeanire family itũ bado ũngĩhinyĩrĩirio koma ũrĩa amahinyagĩrĩria ũrĩa twararaga tũgĩitwo tukũ kwenye ndĩraiguire ũru mũno mũtumia ũngĩ mũkũrũ cũcũ ũngĩ mũkũrũ agũrete anjĩtete pastor niĩ ndũraga ngomagwo naniĩ tukũ nginya gathama gwake na nĩ cũcũ wa mĩaka ta 85 Ngai sasa tacoka ũnjĩre maũndũ ma mũthemba ta ũcio imagine mucoke munjire ati hujie twi haha ati aria twi haha tutigukira no nginya hujie giko ni makomete no nginya twarahuke turwe na kire kirarwo na andu Ngai ithu kiundo kia Ngai tugite turi arithi tukurithia ati iria ingi gikamagirwo na kuo tuko andu aria angi mategukoma no nginya twarahuke turwe bara ciria maroho na nigetha andu Ngai mohoro mahote kwenda Ngai andu ingi mamenete Ngai ni tondu wa mathina maria marahitukira no tungihota kurwa na mathina macio no mende Ngai niguo nigu andu ni mageragira ruo deliver ni mageragira ruo ingi muno niguo ukiwa mundu ta Samson aciaretwo na gitumi niguo na igua aciaretwo nigetha akahonokia Israeli kuma moko-ini ma Filisti Samson ni turona uria mwenye arokirwo ni thu nginya andu onio maramuneana ugikoraga nginya andu aria Ngai amurite nigetha nio magateithia family ciao nginya kwao mucio mamba gukirirwo biu na kumenwo nginya ni family ni ndakwani ndahoroka ndaigatirwo gwitu ni ndahoroka ndaigatirwo gwitu niguo tondu Satan ndamenyaga atiriri mundu uyu riu wahonoka guku uyu ni akaiga magongona maria mothe maragia guku thi koguo no nginya kigongona kiria kirwe nawe no nginya kirwe na nie no nginya kimenithie kuri andu agwitu no nginya ameka sunde ndaigatwo no nginya ameka sunde ndaikio njera ndanaikio njera nĩ ũndũ wa kũhonoka nĩguo Saimo onaga nie okuhe kindu nyendete nĩitangĩenda gũthaka nakĩo nĩ kĩhonoko tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩhĩra kĩndũ thogora Saimo nĩ ũkoragwo na ruo nakĩo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩhire kĩhonoko gĩakwa thogora nĩ ngoragwo na ruo na kĩhonoko ũguo he maũndũ itangĩka he maũndũ itangĩaria he maũndũ itangĩingithania namo tondũ ndĩtĩhĩte thogora nĩ njũĩ ũhonoki wakwa harĩa ndĩũrutĩte nĩ tũrũka kwaria haha we njirwo kwara-inĩ ĩrĩkũ nĩguo arabu he kaũndũ kangĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ
ungitua kurwa na kiria kirwaga nawe ri niguo bara inenehaga muno tondu ni kuri mundu uthia kurwa na kindu kiu akona ta mathina maingi ha muno akauga he kabanya bendi gwika atia no ru turamenya ni roho ria warahurire utakorwa naguo nduri na thina asa no ambiriria no arafu wega wamba amaroho ri neri to haga muno niguo no amiambiririo wa mihota saimo maundu mangi ni kwaragirio wa mara niguo wa mihota ru ni uguo no ni no mothi ngigua gwitu gugikinya ngwanja cio tuko na kuma vatine ndiumaga njiraga araika we araika wira wanyu ni kungitira ucio wira wanyu ku iguru tondu bara icio ni ndacitoririe watorie bara cia kiroho ni kwareria ru cieragiria tondu ngeya kwehaga authority ya command riu maroho macio kumaragia na hau riu ni kwarigia uriragia kiugo na kumaragia na hau magagwathikira tondu wina authority iguru riaku no riu agakomatoria mariokaga ku gwaku ni kumagotoria ni gwaku ni ku mariokaga icimba niguo maretua kambi na hoini ri magoka magagucerera magoka magikugeithagia magatigire ni makoma nawe na me mathara ona magioka makahutia mwana ukaigua ni karwara we nayo tuko kaigua ni wa ukahaha we ona he mundu ranjuria tiriri ni hindi ciothe thiaga toro ngakora ni ndarota na muhiki na kumaragia na hau ngakora ni ndeka ati na mundu aigua na ni ndanekora hau ndi mwana wa kiroho mundu aiguaga okagire menete ukaigua kiundu kiu oru ukemena ukenyarira ukemena ukenyarara tondu gikoragwo gikiroho na sai mungi otagutoria maroho maya na tugaga hindi yo kiroho kiu kingiuka uguo ukora ni weka uguo kumanagia na hau hinya waku othe wa guthii na mbere uguo niguo ukoragwo ni wathira riu ona hari mundu ungimenyera muno gwikaga uguo ukoraga mundu ucio ndatheremaga koguo no nginya witigithukane na kiroho kiu nigetha uhote gugitori uhote guthii na mbere no ungiukaga ukona ni woka na kiiritu kiu kia ngoma ni moka ni mweka uguo kana ni gicucu kana ona no ikore ni kimundu tendete kwaja kimundu kirothoire muno no kore weka na kiuguo ukora kumanagia na hau ri we hinya waku wa guthii na mbere we gutherema gwaku hau kunyitagirwo hau Satani ni ithe wa mawara ahuthagira tumawara tunini muno nigetha ahote kunyita destiny ciaku no ngihota gutoria kiroho kiu ona gigiukaga mbere ya giukite ukeigua niguo okay ukeigua ukamenya ino ni ngoma no kambiria kumirwa nayo no ngiuka wona ni warikie niguo racoka kuigua kumenyanagia na hau roho waku niguo nyitirwo na kumanagia na hau ambirie kurutithio mitugo yo koguo roho waku already ni mukomu koguo agu ni kwarahuka no hote gutoria bara icio amen wow ndakwira ona twarie maundu ma bata muno na maria tutagubangite no wega maundu guku tuga tutongoragio ni roho mutheru wa Ngai niguo tutongoragia saimo tareke twarie uma haha njiraga andu atiriri no niguo horo uria wama niguo ungimenya kurugama haria Ngai agwiteire urugame haria Ngai agwiteire na ndukende kwihanania na mundu ungi Ngai era gaicire ni kwenda moja kile kigongona na mugithie koja kile kigongona mutikanja kile na mahiga maicuhie ameraga atiriri njakira kigongona o uguo hana tondu Ngai ni oyo saimo haria ogaka we Ngai agituhonokie na agitwitari agituthura ri ni oyo we haria ogaka tiga kwenda kwihanania na pastor fulani tiga kwenda gwika tangania we aka uguo Ngai agwitite tondu ni oyo ni kigiatumire agwite uguo niguo tondu mahiga mau makware matihananaga no twaconga mahiga ni kuhanana mahananaga agiko Ngai agwitite gwika deliverance make biu niguo agiko Ngai agwitite kuratha ratha biu agiko Ngai agwitite kuhunjia biu agiko Ngai agwitite kuheana biu agiko Ngai agwitite kumaniriria biu tondu kiu nikio Ngai agwitire no thina witu ri ithu twendaga kwihanania ni ndionire pastor Frank leo ni kuhunjia take niguo ni ndikaraga ndimwe twekarithaire gwitu mwanake wiho tuthiete na pastor wa tuhunjagiria twakorire hoete oria hoyaga na thiomi cia mahoya limburu buzakarababu remarababu arahoya ta pastor biu tondu arenda kwihanania na gutiri kindu kiuru uguo takwihanania seimo tengera na speed iria yaku thina muthire waku no ngethie na muthire waku ri ndunginoga no ngethie na muthire wa mundu uri ungi ni ukunoga no ngethie na muthire waku ndukunoga riu Ngai agwiteire ha Ngai agwiteire kwanyu niki gitumite uyo honoke kindu kia mbere ni wega kwiyuria tiriri seimo wa honokire niki niki giatumire Ngai aguthure thini wa family ya kwanyu ningi ni thina uria wiku kwanyu niguo atumire agaguthura na nigetha ukeheria thina ucio ukoragwo wiku kwanyu ni ta Jona Ngai Jona ri
he mundu mujuaga Jonah ri Jonah ekire crusade ya matha niguo gukihonoka andu makiri maingi muno na kwi mundu wetagwo Johana Mubatithania ahunjirie miaka wero-ini nginya kihi gitiahonokire tondu grace ni itiganite utugi ni utiganite neema ni itiganite niguo no ngimenya Saimo ena utugi uyu wenyitithanie na utugi ucio na ni ukuhota gutoria no maita maingi ri irio nginya hunje tutietikagera ringi na turaraga tugiitwo ni maroho no tondu ngiaria ndongiaria niguo ndongiaria ndukoneke tota qualified gukoro muhunjia ni grace itiganite no ngota kumenya atuwiririe grace iyo ri mwathani ni we gukuhe na kiria gitumite witwo ri no gikuruta wira mwiroreri witu niki giatumire ukahonoka ni uragia Ngai niki giatumire gakuhonokia hihi ni wira uriku Ngai endaga urute thini wa muturire waku tondu Ngai gikiuga atiri Saimo wira ni muingiri arutia wira ni wanini ni wira uriku ucio Ngai agwitire niguo aingi maigaga matire na iheo ta icio ya gutire mundu tahirwo kindu ni Ngai niguo twetikirie Ngai ni atuheire iheo cia roho mutheru wa Ngai nigetha irutage wira thiini witu Ngai akuhonokie na gitumi nigetha ugakura family yo yanyu kumanagia no thata na maroho ma mathiri maria maturite thiini wa family yanyu no ngikoma kumanagia na hau Saitani ekenaga muno akoneka mundu gatawi wira wako akaguthekagirira no ngiokira kumanagia na hau umenye kiria giatumire gaciarwo tamaka mwirore witu na Saimo ni ukorwa bara yaku ni komitoria niguo no ngikoma ugwitorio na wi muhonoku niguo tondu ni ndatoragio ni andoragia muno ndainukaga o mwaka no nginya ngoma ngianjokirie gicagi gwitu mieri ino 3 2 o mwaka mo kana ndonaga ni hindi ciothe December ni hindi ciothe December ndiakona kindu ndakoraga December hindi ciothe ri ni gukomba ndirakomba na ta January ngakona mbeca nyingi muno no December ri ngakora atiriri mani ni gukomba ngombaga ciana iria ikigurwo chapoli na tukuo ri ni ndiahota kugurira ciana ciakwa nguo niguo tondu Saitani endaga gutura njonorithitie indu turarie ndu guku kwi maroho maragia family ni maroho magiconoko niguo Saimo magutura mamoconorithagia atu nduci ndo nginya maconoke niguo no nginya kuke kiundu yani gigutura giguconorithagia nginya iko-ini turariria ni ndakoraga nginya rimwe ni hurire mutumia na tikwenda ngwendaga na ndigubangite kwenda tungiathire broti njero tuthame no nginya ni bacio mangiamenyire uria hana ngumite na kiundu gitari kiega ma ndimurumie cia haleluya no ru Saitani arenda njonorie niguo no ndahonoka ri nigu ndambire kuona maundu maya ti makoide tondu kuhonoka ri ni kuhinguka maitho na niko tukire kwariria andu aya haha niki kiuro wonaga kwanyu ti kindu gia kawaida niguo niki kiuro wonaga kwanyu gikona maundu uyu ti undu wa kawaida nikuna ni njohi wi hau mana ri magone gutiga njohi ma andu aho tareke gwire Saimo gutire andu mendete Ngai ta andu a njohi ndakwira ma ukora nginya makigwa handu hena crusade makana handu harahoywo mariraga kuina ukora mundu ucio nginya aririte ithu twe njohi ni ri ngenyua ri twaturaga tugaga riu ni tugutiga riu mwaka uyu mwathani tondu ni waruga tuteithie ukaigua tukirana ndikanyua ringi ucio ngekirana ndikanyua ringi January ya rugari ugatokoroho ningi ni twariganirwo mukinyua tukanyua tondu Saitani ri atohete na cio cia muthemba uriku ucio gwi family raturorera haha mama igeragia gutiga njohi na family yothe yanendia njohi oko ni murajigua haha kiru kia mbere ni kuri kirikaniro kia njohi kuu utangihota guthukagia kirikaniro kiu ni ugukora ciana ciaku ni kagio ni njohi na ringi wendagia njohi no gitiga no nduri wathukagia kirikaniro kiu kia njohi niguo ugukora ciana ciaku ni iranyua njohi tondu kuri kirikaniro kia njohi niguo kukwanyu no utangihota gugikiria kirikaniro kiu ona ciana iria igagwita guka na cucu no ikanyua tondu kwi kigongona na kwi kirikaniro utaru wathukagia o muthenya ndu igana maragiika turariria haha maturaga moragia hithi na wakwa niki niguo Saimo gutire mundu ungienda tu twaria haha ungithie thibitari wage murimu no iruka we na ruo ruige muno kaba wirwo murimu uri urwarite niguo umenyage ni dawa mbecia dawa wagite gukira ati wirwo nduroneka gukira uthie thibitari wira gwate nduri murimu nduroneka wi sawa na we thuthuria ri uraigwa wi sawa ugu niguo bara cia maroho ikoragwo ihana nduhota ku understand ndumenyaga urwarite ku ndumenyaga niki kirakugia no ugu turatariria haha ri ungigwo tugitariria haha tukuhinguraga maitho ukona atiriri undu uyu ri ti wa kawaida tugwi family turagituragwo ni maguru ndakwira
ugakora acio maguru maturaga maubaga maguru maturagwo ni maguru maroraga maronda ma maguru ona ni mari ironda cia ndira ni ucio icio itahonagwo riu tanjira ati waciro thiini wa family iyo na wakora family ihana uguo arafu we nawe ri handu ha wambe gwetha kihonia ya family yori wana tareo kawaida wathaka ri ugukorwo ni mirimu yo tawe mundu ungi ndirarie na kiranjira ko gwe thina wa maitho bahaso na ngoda kwira uguo ugakora ku andu othe methira wa maitho thina wa maitho ati othe maturaga mathenjagwo maitho ti baba itu ndiathenjirwo maitho mami arathenjwo maitho brother akuria mukura arathenjwo maitho riu no nginya yuri ati ni kirikanio kiriko kiu kia maitho kiaragia kwanyu no nginya witigithukane kirikanio kiu no ambirie kwariria maitho maku umere maitho maya we ndukurwara kirikanio giothe gikoragwo kiumaga andu itu thutha ni gitikumu nyuma thutha gitikume ciana ciakwa thutha ni ndetigithukane na kirikanio kiu na kumarege na hau kaige ni ndi wa kirikanio kia Kristo Jesu ni ndi wa guthenio ni maitho to igwitu ni kanthini tuhoyagira nginya migongo ni kuri andu makona thina wa mugongo ni thina wa migongo kaigua thina wa migongo njiraga andu kwenje ni nditikitie kuneka maguru kiugo kia Ngai kiuga Kristo hindi ria mbiro mutharabaini gutiri hindi ria kiona rimwe riunekire ona rimwe ndaunirwo ihindi koguo ithuĩ tũtirĩ andũ akunĩkaga moko tũtirĩ andũ akunĩkaga magũrũ tũtirĩ andũ akunĩkaga atĩ ũikarangarĩte tau niĩ ngĩũĩ mũndũ ũngĩ unĩkĩte ta maita manana wakiuga ũguo nani kaitana korwo na interview gũkũ kaigua mũndũ ũcio rĩu manana nĩ manini ni rĩa mbere anga ndagũire ndũgũthirwo hanĩ nduthu ngĩka accident yaga na pick up ningĩ ngĩingĩra matatũ ngĩka atĩ na no kũgũrũ kũrĩa ongetuiria muno ti kawaida na kiga ti kawaida ithu tutione kuneka maguru na to mahinde maitu matione kunekanga tondu Kristo ekaga mutharabaini ekaga ondu nigetha karihire mehia maitu agiko karihire miturire itu agiko maguru ma Kristo matiunekire agiko mahinde maike matiunekire onda ithu mahinde maitu matiagirwo ni kuneka na ungiona kwanyu kwina kirekanio ta kiu wagune kumarege na wetigithukanie ciana ciaku na kirekanio kia muthemba ucio na kumarege na hau ri mahinde mao matikuneka tariu ri tugaga he andu magune guturwo ni mahinde andu aria mokagirira hunjia acio nio methina wa mugongo acio nio magiriirwo ni guturwo ni mahinde aya Musa oire athuri akimatwara mbere ya Ngai akimahoera akiuga mwathani aya ni athuri aria ndarehe na riu ndenda kumahoera ihoya riri mundu wothe ukamokirira ukamutheca na mucengi njohero koguo andu aria othe macambagia hunjia andu aria othe mamokagirira makoragwo na thina wa mugongo tondu ihoya Musa ahoire akihoera Ngai athuri acio riu ni ithuĩ tukihoerwo ni Musa na Ngai ni aiguire ihoya riu nikiona ogiobiria gukirira hunjia no kwambia guturwo ni mahinde niguo kwanja mundu munini na ndungihota kuina muka ina thina either angiko tikirekanio kia kwanyu kia mirimu yo we suguse ni okirira hunjia ni umorotete wenda ni muhitanite na muhunjia waku umurege na hau na mehia macio magukirira hunjia na wamahera kumurege na hau nukona mugongo ucio wamona tondu na timirimu ingi saimu ravatara nginya kuhoerwo he mirimu ingi ravatara tu kuhera kuhera tu mirimu iyo tu uhone murimu ucio wa mahindi wa njohero uraturwo wewe sunguze muno kono kire muhunjia hera kumurege na urucio ukire mugongo wi mwega tukuragia maundu ma muthemba tocio tokwe andu tugaga ti kwa moraga ni meningitis murimu wa mutwe tondu tuga haningi ko gutihikagwo niguo witu ndahikanirie niguo soso witu ndahikire akire soso tahikire nie takire nie niguo kihika ndenda kuika soso kire mutore wake na ndina wakwa no gutigithukania rurera rou no thina witu ri Simoni ithu tutitigithukanagia na rurera rwa gwitu no nie mundu ria ndwitwo pore athi agicoka na thutha niki nie ndioi athi kinya mere mbere agacoka matatu thutha athi mere mbere agacoka na no ri kinya uguo niguo atwaraga riu tatu atiriri atiru ni nani atonda na thina wa maguru riu tatu atini nani ri na de pastari na de moholo kuri atiru ti tani ri atiru ni kunyitwo ni mirimu ati thiaga ngeso atia
Kristo e mutharabaini no akorwo tari mutharabaini niguo heire kondo he maundu rabatara kurega sai muhe mathino rabatara kurega muri witu he mirimu rabatara kurega ati witenagiu na mirimu ya kwanyu gotangetanio no tonga wa kwanyu niguo na nikio njugaga ha ndatwa mutumia kwa thibitari akahe mwana ndaigura muria ndagitari amuria kwanyu kwi mundu gwa kibaba kwanyu kwi mundu murimu wa sukari kana kau tondu ni metikitite no kanyito ni maundu maria marekaga kuria tiriri kwanyu kwi mundu muhonoku kwanyu kwi mundu watongire kwanyu kwi mundu hathire muri mundu wagurite ndege kwanyu kwi mundu hanagia ndege moranagia maundu maria mo mathina tondu saitani ri atonyitithanagia na irikaniro ciake na ni uri muno guthondekero kirikaniro haya sai motareke gwire no nituka kwaria topic tino haha he mundu gurajiria tiriri arotire kana gake kena kirema kuguru kenda na kumurege na hukana gaciarwo ri ona kana gake kenda na nikoro tarota enanda ona kana kauri kena kirema kuguru na gaciarwo kumurege na hauri gatiathire we gatiathire kumurege na maguru make tondu gathondekeirwo kirekano gia kwaga guthie riu muthi uguo ri he maundu turabatara gwika andu angai tutiahonokire tuikarage oro tuikaraga oguo kire nigetha turwe bara citu tuhonokire nigetha tukure andu angi tuhonokire nigetha tuteithie andu itu tuhonokire nigetha tuteithie brother citu niguo na nikio Musa koro gutiarutagwo wira Musa ndangiathire gwa Farao niguo athire gwa Farao nigetha agakure andu aria angi tuhonokire na uraturorera haha ithio muhunjia twi ha tutihonokire nigetha tuhothagirwo tuhonokire nigetha tuhote kurehe andu aria angi thiini wotha makino wa Ngai na turwe kiria kirwaga nao na tutire twarwa na kitu kirwaga nao ona ithio miturire itu ndigoko igwatini tondu ithio turi arithi no ngiona nginya ng'ombe yaku igithua ukiona ng'ombe yaku ndwaru muriithia aria maranjiondera haria marithagia ona mundu ucio ndekona na akoragwo na kiha kingi muno tondu he ng'ondu yake niguo irona uru tondu he ng'ondu yake tarathiure kwagiriire how comes ithio hunje Ngai ndangitwe murigo guo tuonage ati andu aya matirathiure kwagiriire niki kiatuma saitani acamburi andu aya tagu ngirora wona Simoni okwo kwi kindu kio kuruta wira na kio ni uthamaki wa nduma niguo andu ni mendanite muno Simo guti andu mendanite tarogi niguo ni na andu devil worshiper andu cio ni andu mendanite muno ni na andu aya na guku kungi andu cio ni makoragwo mendanite muno no andu a Ngai Simo ni ngoma ici ngani cio saitani cia pia kingira thiini wake na kio kia gikiugaga ngamenya muri akwa hindi na mukendana Simo kwi mundu tangijondorera haha uguo ndiraria tondu ni muhunjia arona we maundu mothe niwe baba wa Ngai ona hakiri mundu ranjirire atiriri kaba hure biashara na murebi na ndikahure na muhonoki riu ucio ni kwaga ucio ni nguga ni kurigwo tondu kindu kia mbere atiriri Simoni njagu ni kuona brother njagu ni kuona ngoma thiini waku njagu ni kuona brother na ngikuhe na ngoma thiini waku ri Simoni ngoma iyo ri tumikume tumirute tondu mundu ndakoragwo na thina roho muru niguo ingeraga thiini wa mundu ucio karia tita ngoma niguo Jesu ije ndamenyaga Judas ni ukamuraga aregire kuraga Judas mbere niki nari no hoti wa gwika uguo ithuĩ andu a Ngai tugu ni kwarahuka Simo tutendetire uthamaki witu tau kwi no uthamaki urathi wa mbere wa TikTok icio uranyitana tondu uraboco ni gikoma ukanyitana uguo ugeka kiundu na ni kwenda kwira andu maraturera haha na ni ndimuthaithe ndiure tondu ho mutheru wa Ngai tigai na kanitha ciana citu wachane na kanisa tigai na kanitha bara ya kanitha ni bara ya maroho bara cia kanitha itirwagwo na mwiri kigongona ni kiri hinya wakio either kana ni kia Ngai kana kia ngoma uria utangithii kwa muganga tigai na kanitha mama monogiwe kanitha ni gukinyete ha tondu ni ndirageria ni maundu maria ndanahitukira ndise muno nyandike ibuku ona Biblia no tuke haha twa guthoma Biblia umuthi tuthome Biblia Genesis ya Pastor Sam tuthie Exodus ya Pastor Sam ni 2000 twathakire kanitha umwe wa gwitu gicagi twathaka iguru niguo kwatukite Jesu ni aracoka te Jesu 2000 andu makihonoka muno millennium iyo niguo kwatukite Jesu ni aracoka andu makihonoka ri utuko ucio twi ndari na gikundi ndatongoragia gitagwo 7 battalion ya wale mukora we 7 battalion 7 battalion ile toigirie na kanitha mo fulani tukiruturura andu tukimahura what tukimaruturura tukimaigata no ni thamiri yakwa ni yanjirithirie na njira nene muno muhunjia ucio akiuga andu acio ni ndamatigira Ngai
tondu kanitha ucio tu ni wa Ngai na wira uria ndutaga hana wa Ngai eno ni Harry 7 battalion na riwe kanitha mwamiuria ki ti wana ke ti o jesi reu ti thakame huthu iratungunya ni no ni ngoragwo nduire no ni ndigarite acio ngithe makuire what acio ngithe ne makuire na ni Ngai ahandigire nigetha hunjagia uhoro uria mwega ona tiga ni kuhonoka ri ringiona ni ngimarumirire na makuaga ikuo fani matiakuire oguo ona angi mathekaga ndathia komarokia mbuthi vitari mundu athekaga kua makuaga ikuo fani vitari agatheka ona he mwathie korwo ni mamu wao ona mamu wao na ni ndatwarite mamu wao akamona agitheka agikua twi hau ngodaga kuatiriri tigai na kanitha citu rwai na kindu kingi na ndigo gutondu ndi muhunjia no agikoni mukwenda mituri yanyu ikaharagana thakai na kanitha oko ni mundu thakai na kindu na mundu oko ni pastor amuhiteria thakai na pastor lakini tigai na kigongona kigongona ni kiri hinya wagio na alafu kigongona kiu niko kimutetagira ginya taru uguo raiguaga kanitha icio cia taru ka kanitha ramomorirwo ni muhunjia ucio ukorwo ena maundu moru matari mega riu undu to cio ri icio ni bara cia kiroho okay taru he mundu kanitha-ini yo na he mundu arutire indo ciake kuu na keneana ndanengiranaga ni tondu wa pastor anengiranaga ni tondu wa Ngai okay tondu Ngai ndathiunagia mbeca kana cineanitwo no bata arathimaga ni ciekire uria ciagirire we ni wikite kuringana kiugo kia Ngai no ti tondu wa mundu no ni tondu korwo ari twarwa na mundu twarwa na Ngai handu haturwe na kira githini wa mundu tutanginyita pastor Sam mugujumie nja mutige na kanitha andu angi mathome tondu pastor Sam ri tugo ngihera kanitha uria ni hunjagia wa CCI ri riu ni ngikua ri na ndigugikua ri tona ndigakua ri riu kanitha ucio no kuhingwo ngihingwo ndungihingwo riu ni ngiagana ri na thitike maundu makwa ri kanitha ni guthiro ngithira kanitha utakirigwe na thiri kanitha ndungithira kanitha uguka andu angi Samuel no ariaria family ya Eli athira ri na yeka maundu mauru ri na Ngai uraga family ya Eli ri Samuel akiarahurirwo turarega kureka Ngai arahure Samuel niki thiini wa handu hau niguo turarwa bara ire na mwiri niki na bara icio ni cia kiroho Simo bara cia kanitha ni bara cia kiroho icio ti bara cia kurona mwiri na ciana citu ni ndari gutunde ni ndi na mwanake wa miaka 22 kogu ni ciana cia kwa ndirariria niguo leke tigai na kanitha oko ni mundu ucio wihitie thimo murute na mumweherie no kanitha tigai nayo ginya to woronire Sunday gwekika kwa jugu ne uri muno ugu ne uri muno teka kuria tire Saimo he besa twetaga besa cia ndinoka kwariririo ki no he besa cia mihitwa ndoi mundu ucio kira gia tomo iki uguo ndinoka kuuga uguo na gusupport uguo nie no he no kigongona ri kiambere gia kwori Daudi ri niwe warutire indo ciake ciothe muthamaki na ne Ngai wa mwamurisete gwika uguo ndoi mundu ucio reka uguo niki nikirikaniro kiriku mena kio na Ngai wakeri ndoi ni mwihitwa uriku arahingia riu koguo ndungiuka kumukirira wakeri no ureka uguo ni muthamaki kiugo kia Ngai kiugite atia tutie anene itu niguo gitugite tumokirire wakeri nikirathi gukirira nikigongona kia Ngai kiugo kia Ngai kiugite atia twenyihagirie andu aria matwathaga arafu thiini ibuku ria thimori yugite atiriri mundu uria ukanyara na ithe na nyina maitho make magakurwo ni nderi acio ni fathers na nituruka kwaria haha uhoro wa gutia fathers uria tugu ni gutia fathers aitu tondu andu aria twiku tutie gutia fathers aitu ri nio makuite destiny citu ko Ibrahim ni okireirwo ithuĩ Saimo tutingiriho witikio turari naguo ndungiriho reke ni ndinaigwa gu support uguo kandi support tondu ni ndigiakaga kanitha na mbeca kwa yonia ni atongoria ona ndingicienda ndingiaka kanitha nacio no reke riri reke tutie saitani tutie kumuhe kanya ga guchafua kanitha tondu mbeca icio ri ringiri ana kanya ga gutwara kwa devil worshiper kana na twara kwa ganga na tutie tona ganga makiaria kana na twara kwa Illuminati kana na twara kwa gay ndui toko andu amwe ni angi ningi ni maheagwo na matiaheirwo wake ni muthamaki reke ekio uria ngoro yake ikwenda tondu we mwenyewe
niwe moine na ngai wake na niwe ndiki areka ugu ndi kuga no ni ndiramutetera mundu no reke ciana citu tutige gwika ugu wakire kaundu gake ndagwirite Saimo ngucie twaritie kaundu haha ndikwehe ndi gukinya kanitha andu mariruta go kanitha-ini nä ndakwä rä te haha å ona video iho hä gå kinya andå marutagwo kanitha-inä na moragagä rwo kanitha-inä kau nä gå kahinda kä rä a twerekeire rä u tå ngä tä kä ra roho å yå ingä re kanitha-inä thaa ici å guo kä rä a å gwä ka rä tå rarora na ngai rä kana tå rarora na kanitha marutagwo nä thirikari kana marutagwo nä andå nä ndakwä ri ahunjia rä u kana andå aguo mwä ragwo må tigå thoma na nä nä hoto haä ta rä u ona må hunjia å cio aratharä rio kanitha å rä a ciria korwo nä arakorirwo kuo rä ona Sunday ureciria ko gutire na security kungiathire ate niko ndakwira kaundu gaka natokire tukiaria na video ino tukimikira haha ngiko hende guguka andu marutagwo kanitha-ini makoragagirwo kanitha-ini na Saimo na nigwenda kwira haha na mundu raturera twi matuko ma kurigiriria na niwega muno kumenyera kiria ngai ekirite thiini wa ngoro yaku tiga gwika maundu maria matagirire gotangika maundu maria magirire thiini wa muturire-ini waku undu ucio ngi ni ati ni he maundu ngai ekoretwo ni ndiuga ndire mo na fino demo intercessor niguo na he maundu ngai ekoretwo njariirie thiini wa kanitha wa Kenya ni gukugia na nduma nene muno ko na kokaide ni kauru turekeire kuingira kanitha ni gukona nduma nene muno nduma ni kuga bara na ni gukona morito maingi muno kanitha ni gukona morito maingi muno na ni gukora ikihurwo ni mundu wothe andu ingi ni megukoma magiukira kanitha muno no ni gugucoka kaundu kau gatigo ikara muno kanitha ni gucoka yarahuke na njira nene muno na hau ni hori faifo irokera na ni ndoka kuga uguo ida kana ndo maregane ka matirigane kwena rifaifu igoka na kanitha ni kuoneka ta yahinyiririo muno ne thinikanio muno ne menwa muno no kanitha ne gucoka yukire na mukirire ungi munene muno ne rugame na higo ni rifaifu igoka koguo mbere ya rifaifu yukite kanitha ni kugera bara na ni kugera morito maingi muno na ni wega kuhoera kanitha ai ko wendete kanitha ndoi maita maingi twiciagia kanitha ni nyumba asa kanitha ni witikio uria twitikitie ni witikio witu tau Saimo ri tareke jori kanitha kungituka gutina kanitha ri bururi witu kungikwo kuhana atia umenye thayo uria tukoragwo naguo kira gitumite thayo ucio uke ni kanitha tutingiheo thayo ni andu a TikTok tutingiheo thayo ni anene ona ndure mahotaga kwonjorithia monjorithagia ni undu wa mahoya maria mahoyagwo ni kanitha kungituka kanitha ati no ahinyerereka he maundu matangirugama tondu nginya bururi witu kiria unyitagirwo nakio unyitagirwo ni mahoya niguo mutongoria witu anyitagirwo ni mahoya na ni rikio itangitirangeria na ndikoria na ndingitirangeria cia muthamaki tondu ni wira wakwa ni kuhoera muthamaki wira wa kanitha ni uhoere president ni uhoere thirikari itu na kumaragia na hau ri thirikari rugame koguo hende muhunjia araria uhoro wa president araria uhoro wa economy ya Kenya ni kuma umete njira-ini ciake ndaramenya kiria agirwo ni gwika tondu ithu twagu ni kunyitira kanitha itu na mahoya ithu twagu ni kunyitira president na mahoya ithu twagu ni kunyitira mauti Kenya na mahoya na tweka uguo ingoyo ri kanitha ni kurugama tariu thayo ngiaga umuthi uguo na ni gwira kumwira haha ithu tutira tukiuga kanitha kanitha tamaka kiu gitumaga wari uguo ni mahoya maria mahoyagwo ni andu kiu gitumaga hure kanitha ni mahoya maria mahoyagwo ni kanitha umuthi kanitha kungituika gutire ati saitani ni ureyondere guku uguo ona thayo wa ciana ciaku nginya guthoma thayo wa bururi waku ona inyu mwi America na mwene indo cianyu guku mutingiona gwa kurutira wira ona mwi America na muthita motari guku tondu mwina ciaria nyu guku mwina indo cianyu guku koguo ithi twagiru na Saimo na ti gwathana no ni horo wa magwaria ona mundu wothe uguka guku reke twari horo wa kuhoera bururi itu reke twari horo uria tungikira kanitha hinya tondu kanitha ti nyumba ici njake ni mwiri wa Kristo tuhota kwikira hinya nigetha tuhota guthii na mbere bururi itu ngiaga thayo twa muthi uguo ona ithu tutingioka haha niguo ithu tiguo tutingioka haha kuhunjia gutari na thayo koguo ona ngikwa kanitha nduri maundu wikite kanitha ni utumite tugie na thayo niguo tondu thayo cio heanitwo ni Kristo koguo reke tuthii na mbere na gusupport kanitha tuthii na mbere na kuhoera president witu tuthii na mbere na kuhoera andu aria maturigiceirie na tutige gutire tukihenania haha tugage ati ha president ati muri wena guti kundu arathie no anyita ti muri wena president ni arahera ati goka president yonge gutire kindu ta kiu niguo gutire kindu ta kiu ithu tugu ni kuhoera na tuhoera president witu ngai amucenjie tondu gutire mundu ngai atangihota kugarura itaru ugu rakora ringi agiukirirwo ni andu athie kundu kaigwa Kasongo must go ru ko ni kurumithia bururi
ko ni kurumithia bururi kiugo kia Ngai kiugite andu akwa mangikanemera ngamuhe muthamaki muru oguo niguo tuhana ona riu raro atu tuhana atia ciana citu ihana atia arabu muthamaki angicoka agire atia ithu tugu ni kuhera Kenya agu ni kuhera tuhere mehia ma bururi kuma rigi na hu Ngai atucokia haria twagiriire tondu ithu ni tumite njira-ini cia Ngai tugathi njira-ini citu na nikio kia tumone Ngai akorwo aturekereirie umu na agaturiria mirimu na agaturiria bara na mathina maingi muno ungithoma thiini ibuku ria Deuteronomy 28 niguo raiga andu ko mangigate na njira yakwa oguo niguo ithuĩ twĩkĩte tũtigĩte Ngai sai mũtogu ũngĩcũthĩrĩria wone Mount Kenya twatigire Ngai ona mathĩna mamwe mekuotie atĩ nĩ president ũrehete ona mathĩna me Mount Kenya na president ũrehete ona no ithuĩ andũ a Mount Kenya o ithuĩ no ithuĩ twatigire Ngai tũgĩthiĩ kwa ciama cia ngomi tũgĩthiĩ gwĩ ciama iria ingĩ tũgĩtiganĩria Ngai ũrĩa watũteithirie rĩu Ngai atũnengeranĩte moko-inĩ ma Amaleki na Midiani tũhũrwo biũ na twahurwo biũ ri tuhote kumucokerera na nigetha hote gutwarana hamwe na ithuĩ koguo tũgĩrĩirwo nĩ kwamba kuhera nigetha Ngai atucokerere niguo tondu tũngĩtũria Ngai bara citũ no atuhote gũtũrũĩra niĩ he mũndũ ũngenagia mũndũ wĩtagwo Mordecai ri ona after rũrĩrĩ rwake gũtuĩrwo cira nĩ Mordecai na kwĩrwo nĩ maroragwo Mordecai ndatindirie akĩmbicana tondu nĩangĩandĩkire we Mordecai we Esther ndĩrakũrerire haha rĩu nona nĩ kũninwo tũraninwo aingĩrire na njĩra ya mahoya tondu nĩamenyire atĩ mahoya nĩ makinyaga kũrĩa hinya witũ ũtangĩkinya na ko Kenya tũngĩmenya ũguo ona Gĩkũyũ andũ tũtirĩ tũkiuga indo citũ nĩ igũthira togu no kuingira na njira ya mahoya tumenye atiriri mahoya ri no matukinyie hari ithu tutangihota gukinya mahoya no matukinyie hari Gacagua atangihota gutukinyia mahoya no matukinyie hari mutongoria witu o arorira atangihota gutukinyia riu twike ta Mordecai to fast kumaragia na hau tucokere Ngai rorire witu na Ngai ni kuhonia Gĩkũyũ no tweka uguo tuguthie gutiri na kihonia twagwika uguo gutire kihonia kingi tukumenana tuhurite na ni tukumenwo na indo citu no ire guthira no twe no guo togu ni gucokerera Ngai turwe bara citu niguo tumenye ni tumite kuri Ngai tumenye ni tutigite Ngai uria ututeithagia bara-ini niguo tondu gutire Saimori gutire kindu kiruo ta mundu uyu horo wa Ngai agacoka kagaruruka niguo mundu uwi Ngai agacoka kauma njira-ini cia Ngai mundu ucio nikio Ngai ametaga maraya etaga iciari maraya tondu mathiaga mona thina ri makamucokerera ningi kwagira ri makamutiganiria ametaga maraya uguo niguo Gĩkũyũ tuko tuhana tuona thina gwi Ngai twahuna tukeherera Ngai no tungĩhota gucokerera Ngai na bũrũri witũ na mũndũ anjiguire haha na hunjia reke tutige kwaria ndeto cia siasa reke twarie ũhoro wa Ngai nigetha andũ aya matige kumena kanitha reke tũmonie rĩũrĩro ritũ rĩ nĩ kanitha ithuĩ nĩ twene gwa kũrĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twago nĩ kuonia andũ arĩa angĩ kũrĩa magu nĩ kũrĩra ithuĩ tũtigo nĩ kũmonia nĩ kwaria ũrĩa andũ athĩ mararia twago nĩ kwaria mũgarũ na andũ arĩa angĩ tondu ithuĩ twago nĩ kwaria ta Ngai Ngai nĩ arona kũhinyĩrĩrio nĩ Ruto asa Ngai nĩ arona kũhotwo ũngĩkĩaria atia na wagũrũ kwaria ũrĩa Ngai araria Ngai arona kũhotana Ngai arona thayũ Ngai arona kanitha yũkĩre Ngai arona kũhotana ũcio nĩguo ciugo iria kanitha yagĩrĩirwo nĩ kwaria no kanitha ndĩrabatara kũhũra siasa wow rĩu nake mũthamaki agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa mũthamaki agĩrĩirwo nĩ kũhoerwo mũthamaki ndarĩ ũndũ ũngĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo we ndakwĩhoera tareke ngwĩre mũthamaki rĩ ona angĩkorwo ndekwĩhoera mũthamaki umenye mwega kana mũũru aigĩtwo hau nĩ Ngai okay na kwĩ hĩndĩ andũ Isiraeli merire Ngai tũrenda mũthamaki Ngai akĩmwĩra ũngĩtiga we niĩ kwanja makũria Samueli ũngĩtiga niĩ akĩmwĩra niĩ mũthamaki ũyũ no akorwo ti witũ nĩguo ndaumĩte kwĩ Ngai no nĩ ithuĩ twahoire Ngai agĩtũnengere tondũ nĩwe andũ mendaga na kũrĩ na andũ aingĩ mũno nginya kũrĩ na bishop tũtiakĩmũcagũrire kwĩ na ũngĩ wa bangi rĩu maigĩtwo othe mũcagũre mũndũ wanyu tũgĩtiga mũndũ wa bangi mũgĩtiga bishop rĩu kwĩna kuga atĩrĩrĩ no tũngĩhota gũcokerera Ngai Saimo bũrũri witũ no kũhona nĩguo tũngĩhota gũcokerera Ngai nginya Mount Kenya no kũhona tondũ niĩ ndaigĩte maũndũ maya ũrĩa Mount Kenya nĩ kahĩngĩcwo ngĩcio ngĩra video ciakwa nĩ ndaigĩte ũguo na ndiga ũguo atĩ nĩ tondũ ndaigĩte nĩ thũire mũno kuga ũguo ndaigĩte Mount Kenya ndona mbeũ nini yoraga andũ arabu ndona kĩrĩma kĩa umba kĩagĩkĩra tũburi kĩa Mount Kenya kĩrĩa tũrabatara gwĩka rĩ nĩ gũcokerera Ngai
nigetha eherie ikuo cia maundu ni wa Mount Kenya o ti uguo tuguthira mbere kuhura kanua twa na gutiri kindu kiguteithia no hinya ucio turahuthira kwika siasa ri katotangi uhuthira kuhoya niguo garete ngai aremagwo sai gutiri ndo ngai aremagwo very true ona giko maundu makiko maritu hiti atia ngai niwe wina kihonia kia bururi twa Kenya ngai ucio ahotie guthondeka economy ya Samaria ithirite na huthiriria andu amangu ku kwari yago nginya ciana wathi kwari yago nginya mai madutura economy yo thukite biu ngai akihuthira andu gutiri ndo ngai atangika ona atia riu togu ni kwihotha moko-ini ma ngai arafu tutigũthikĩrĩria ũrĩa andũ maraiga na kanitha tige kwaria ũrĩa andũ matarĩ honoku mararia yagu ni kwaria ũhotani wow yarie ũhotani nigetha ithuĩ tũmĩrĩrie andũ arĩa angĩ andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko tondũ ithuĩ ngai ahete mwĩhoko tũmekĩre mwĩhoko na nĩ wega andũ mamenye kanitha nĩ kĩ uga kanitha ti building tondu riu andu mara translate opposite kana undu uria utari guo ugakora na in fact itari njugi undu umwe ri ona tukiuga kanitha no building ri ndiona hena thina tondu tariu ni ndirikanaga he hindi gwitu kuria Njoro kwari na clashes turagira makanitha-ini na andu morira kuu wakoraga ona tigane hindi waiguire cia cino na guku Eldoret ri ithuĩ kuria turagira matiakiraga riu ri ona ukiugaga ona kana ni building kana kiri kundu kuu kuri ona hinya waku alafu ri ndui kigoko na kiu ri nigetha giture muoyo ri niki ni hinya uri kugikuite very true wajira ona kwa murogi ni kuri hinya waku na nikio mundu wetagwo Elijah ri areta na via bari akamera akaikigongo na kianyu haria na nyinja kigia ko haha tone nikio gigucokia no by the tondu point yo ni nene muno ri ona kwa ngoma kwa hoya ngoma utangithia ati wingirite uguo ambiririe gwika maundu gukire mahinya maku buthuka aya ndakora magu maingiri andu ingi no marute magu kiundu-ini kiu tareke gwire company ri muringi uguo ri muingiri giko gikiroho tondu ndana ikonde na maundu-ini mau ngika maundu moruta na honokai mwanyite ni kiroho kimuingagira mugeka uguo taguruki no mundu ona to mugi nyite na ha mwandamane ri umwe niwe wonaga uru niguo na ringi no konewe ringi toko kiundu kiu ri kirongoririo ringi andu amwe kiria kingi matetera hingo anake itu ri tondu ni twamahoire muno turaigaga mothe ni twarega thakame ngi guitika ya anake itu riu gwicia kiria kira marugamitie ri ningi saitani ya ningi makihure riu kiage kindu gia gukamatetera niguo andu hawe koguo turabatara gu support kanitha na turabatara kuhe kanitha gitio na tucokie gitio kiria kiari ho gia kanitha riu na tena nginya muthigari ndangeigerie kanitha ni ona mundu angioreire kanitha ndakinyagirwo kanitha yakirihe gitio muno riu ni ngai wakurire kana ngai wathamire ri kana ngai utonaga ngwicirio ona kiria ri no na andu aria mena kanitha tondu riu ri nwe kanitha ri tene ri tigaru ni andu mokire guthukia ri andu magitua kanitha tari o kindu gia kawaida ukakora ati mundu othe ona no wake nyumba haha ona ni guka nyumba ino ni ndita Simon ajuge nda hingura kanitha makihana tama delude uhoro uria wari haria mbere riu agikoro hau no njuge atiriri Pastor Sam tariu ungirora maundu maria makoretwo magikika na ni ndimetaga hunjia andu aya a biashara na ya kwita twametire ni riri twametire ni joy na kire turabatara kanitha ri ni kudisan yes joy na tondu yozi roho muthuru wange na gwise ni topic ino tuma tuthii nayo na mbere na tutinathii nayo kiheo kiria ki hau ri hena kiheo gia gukurana maroho sei mundu abatara gutinda okirwo ni mundu ina roho muthuru wa ngai na tugire ha ithu tutithiana mwiri ni tutonga ni roho muthuru wa ngai urabatara gukona discerning spirit ukamenya mundu uyu ni wa muthemba uyu niguo ino kanitha ni ya muthemba uyu tondu ngiota kwenja ati mundu ni ngi na mwatura kuna mwina rona kwena roho muthuru wa ngai kana roho muthuru wa ngai ndekumonie keke ni kingi ona mitugo yake ndigukumonia agirirwo akorwo amuonetie ni muko mumenyete uguo ni nyumu ri ona gathina kanitha kiria tari ni maitho no rimu na wana tondu wa riri Pastor Sam na ni ngugo oguo ati ukorage pastor ni murefi na ni ndirathi ku no roka ha pulpit ni nginya we mureu no we wa roho cio ora tuigira maroho ni magucanagia we urenda gutukua atia ona yo kiri na wana ti wana nio we mitugo yo onake onacio mathia kunia mitugo yo taru hakiri kundu twathire pastor ke henja mwigucagio
ndika ni umiui itago vape riu ri pastor enayo icomokete haha na no ne arahunjia ne thigara ritagithigara ndagicomokete haha no kona andu amwe ni marona na andu maikarete thi uguo nginya ukarigwo atiriri mundu ucio angicoka kuga atia riu nikio ndiraiga oni makoragwo makimenya Saimo na wakeri ni ngura kwira andu atiriri haha mbere othiete kanitha na ni njugaga haha Ngai akuhe roho wa gukurana akuhe roho tu wa gukurana kurana atire Pastor Sam no niki kingiuma thiini wake tondu kiugo kia Ngai kiugite atiriri gutire githima kingiuma mai matheru na kiume mai mena giko na Saimo githima kiako kingiko kina mai mena giko ona andu aria ngonyuithie ngumanyuithie giko manyuithitio mwanyita ndio ndo tacio ri ni itumumu cia kiroho na nikio turenda gucokia kanitha riri uria wari wayo matakiguaga andu aya matakiguaga Pastor Sam asa nimekuigua riu nimekuigua tondu angikora ari hau kanitha-ini yo na ni uramenya ma urari kwingi ku ni kuona urari kwa ngoma gatagati no wafata kuhonoka ringi undu umwe Pastor Sam gwathire na mbere ri tariu he kaundu ndiraritie ndirona ndokirirwo muno ni andu makanitha macio ndirauga atiriri thikũ ici ri andu marwagirira ritwa ria pastor wao gukira uria marwagirira ritwa ria Ngai yani we uiguite kanitha wanyu ugwetetwo ndakwira nona andu aria mararumaga tondu ndarumirwo muno ni andu a kanitha o iyo na ndire kanitha ndiragwetire nie na ndinagweta pastor o yothe kira kinua giki kira mokori no thiuru take riu ndirarigwo ruwa ni ahonoki mundu uyu ri ni maitho ahingitwo kana ni hakirie kana niki tondu mundu ucio ri urageria kumuonithia atiriri undu uri ureka ri undu ucio ri tiguo wagirire ndwagirwo gukorwo gika uguo wagirirwo gukorwo gika no riu urona we ni we mukigu alafu ndikora gukire haha no maita maingi ndikora kendige kwaria horo ucio aria no ni riri maita maingi ukora kanitha icio itari na baba itira andu meiguru riao tauni gwitu kanitha kuria hunjagia ndingika maundu mangi tondu kwi andu meiguru riakwa ni magukuria ni mekunjuria no riu ukora kanitha iyo niwe Ngai niwe baba wa Ngai niwe baba wa roho riu maundu mothe riu gutiri undu atangika tondu riu niwe na maundu macio na andu angi ni mekwenda mahinguke maitho Saimo na kio ndenda turi atiri ohoro uyu heo cia roho mutheru wa Ngai na kanitha nyingi ta cititikagirio ohoro wa roho mutheru wa Ngai ona ngiuga ni ndirarotire kiro sindwe eyo ni ngoma uingatwo tondu kumenya maundu maria marathi na mbere thiini wa kigongona kiu na andu angi ni mekwenda mahinguke maitho ma kiroho na ni ndamahoera riu andu aria me tumung'u-ini reke riu maguokio ni uhoro wa Ngai twi matuko ma kurigiriria nigetha tuhote kumburania njoi ici niguo andu aya matumaga kanitha cambio Saimo ona kwe kundu tangiruga mauge ugu raiga athi kuruga mathaa icio koneka ta wingi wathi kwaria urothie kugweta no na thaa icio na TikTok uguo rauga ndimiingagira ndienda urothie kuga atiriri tariu heka kanyamu nda record ngiuga atiriri ungigakorwo wina undu toyo ri ni wega ukehoera kana ugeta pastor mundu akionjoria ati pastor wagweta u ndona gweta turitwa riu andu marona ni thireti thina ni riri Saimo ungiona noti ya ngiri fake hena original tin ngiri ciothe njuru nima fata ni kumenya atiriri iria original ni njega ni riku na kwimenyerera ndukae kohenio na fake ringi niguo thank you muno na ngwiciria ni moigwo guo na gukorwo na discerning spirit tiguthi kwambia kuhoya Ngai hero thi uthome kirikaniro umenye nima uthi understand maandiko ni taru ona Ngai kofia fiu kono akuhero hori riu na muri uthe ici no athie kwambia kuhoya Ngai hero wa gukurana na nikio ngwenda gatire Saimo thima ni tukwaria niguo topic yengi tugukana nayo haha ri tugukana matunda kenda ma roho mutheru wa Ngai nigetha tuone ati ni itunda riri kurabatara ni itunda riri kutari na wamenya uguo ri ni ukukorwo itunda riri aku Kodisan ria Kodisan atoka ha pastor Saimo kaha tau pastor ndagio kaha muriu te pastor waku kuhunjagiria muriu tondu kwaje kio kia Ngai kugite iyo ni njira imwe na kuhoya mihianano pastor muriu nginya mwagetigite muhiki ngari-ini na ne yoka kumuhunjiria imagine na mugathi haria mbere ati amuigirire moko na ni muwi ni muramenya uguo mitugo erekaga andu angi reke itutige gwika ati reke itutige kwa ona mena orimu asa matino orimu ni kubo maitho
hero bro ino mutika ubo kanua na ihaki ndio mahubetwo kanua na ihaki uvane mwaki ukiuga kanitha witu kanitha gutiguru ngigutwara rugama no thingu disan aberia kuona na niwe ate juga wa Pastor Sam ona muhunjia ucio wao gitwirwo ona one atwire hendi acirika acio hendi yatwire onao uri matigecirie ni mahonokete gutakire muhiana muicire mucuthiriria nima ona maracuthiriria riu ni wega ri reke itwara huke akanitha reke ihoe cio roho mutheru wa Ngai irute wira nyumba-ini ya Ngai ni maundu mangita mayari matige kuoneka tondu iheo cio roho mutheru wa Ngai ingiruta wira thiini wa kanitha he maundu ta maya matangioneka no iheo cio roho mutheru wa Ngai ria ciathirire nyumba ya Ngai ikiaga tawa kumanagia na hau ri niguo Elia komire Samuel akigua mugambo koguo turabatara gucokia tawa thiini wa nyumba-ini ya Ngai na tawa wa kanari ndu kuria kirikano turicokie nigetha mugambo wa Ngai ri wari amen na tweka uguo kanitha no ikuhona tweka uguo cina citu ni kwira kanitha tweka uguo wako ni Pastor Samu amona na maundu ta mau mwire Pastor Samu hana wigitheria iko uguo hana mumburanie tiga kwenda gwikatia no tigana kanitha kigongona ni kiri mwene niguo thank you muno ona ni ndikuongerera ndungi Pastor Sam na ni thank you muno ni undu wa kwaria maundu macio na ni wega kumaragia riria moka mutho tina hunjia no twahunjia tondu wa riri ni kuri mundu twateithia haha niguo ni andu aingi muno maguteithika nako piu eroreri aitu no muigue na andu aria hihi makoragwo brainwashetwo ni kiugo mundu ugakorwo ati urarongoria mundu ta Ngai ni kwanza njugaga ungigathie handu ukore kanitha ati mundu ucio urarongorio tari we Ngai tedadi na mamu hatire ati nginya ni ararirwo makindu agituragerio maru agwatire Ngai ona hanini Ngai ni endete Ngai Jesu ni kwenyenyihirie muno na angikorwo handu hau hatire na kwenyihia ri we urenda kunjira ni roho riku we muno we ambararagia ti shaitani kamenya hau ni shaitani kiu ni gitigia shaitani giku eni reke tuhoere kanitha citu wala huke tuhoere ndungata cia Ngai twire mwathani Joy acianike na acieherie ni ciguthi na mbere kwanikwo ciguthi na mbere cianikitwo biu ciehere nigetha ngano itigwo ngano thawani mundio niguo thank you muno Pastor Sam na ndikwenda kuongerera ngwenda riu tugire andu ayo horo na ni ukumahoera umahe namba ya thimu umerire kuria mangigiuka ni njui ni ukoragwo na deliverance muthenya wa Thursday na mundu angienda guciriki na service kuria ngiuka na Ngai wa muoya kurathime muno na he comment ndonire ni hindi ngi nyona mundu akiuga ni ndahurira Pastor Sam ndina munyita ni maramenya ni urathi kirathi matio ni thomaga thiku ici tauna ngumite kirathi ngiuka nago na ni ngukuhurire muno no nani ndukuete yakwa ni kuhurire na njukagira thaa 11 niguo thaa 10:30 ngoragwo ngiuma nyumba thiete kirathi na thiaga o muthenya ndugire ngi mundu angikuhurira ri ngihurira thimu ndonire mundu commentate uguo no ngiuga ngucie ni kuria taiguire yo ngenyita na thimu wega muno no nyitie Friday kana Saturday kuicu cie ni thiku ungenyita na thimu wega muno no thiku ici ngino uhurire hwaini no ngihurira kiroko nginya thaa 7 ndungenyita na thimu ni twagutia Jesu ni twambarerio nene waku ni thengi ugeni tondu andu aya maratwirorera ni thengi ugeni tondu ni umoi ona ni urameciria mega aria mohetwo ni maundu ndatagitha ni mohoro aria muthamaki ko gutahikagwo na gutahikanagio ni ndakanja mibango iyo na ndatagitha muthamaki pattern yo ni yakinya muthia ende yo ni mekuhikana aria mekuhikanagia aria muthamaki matari na mawira ni ndatagitha ni mona wira aria muthamaki matari wira riu muthamaki ni murango wa wira ni wahinguka thiini wa ritwa ria Jesu aria rwaru mothe ni ndatagitha ni mahona thiini wa ritwa ria Jesu aria maumitwo thutha ni maundu na indo cia kwao aria muthamaki miturire yao yana twarwo kwago ni tuingira kwago ni twatunye na miturire yao na twatagitha muthamaki aya ni mohoro thiini wa ritwa ria Jesu twathukangia mibango yothe ya nduma miguu yothe ya para miguu yothe ya mucukani ni twamiunanga na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na ndagika na muthamaki twandikire aya ni mohoro aya muthamaki ni makorwo thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu andu aya maratwirorera muthamaki amakinyete muthia muthamaki wanarahura muturo wako na wanarugamia destiny yako muthamaki rugamia miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu wa platform ino ni twamihoera muthamaki ni ndahoera Saimo hamwe na rutie kewira hamwe na family yao ni twamarigiceria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai uratwandikiria mundu ratwirora ndekumira cicu-ini ciago ciana citu itikumira kwa ngoma miturire itu mwathani ndekumira kuri thu citu thiini wa ritwa ria Jesu ni twatangatha thu citu itikurotana ithue thiini wa ritwa ria Jesu ithue mwathani tutikumira cicu-ini ciago kiria giothe gikubangitwo ni thu
netwa kiharagania na ithuĩ mũthamaki twatangatha ithuĩ mũthamaki nĩ watũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩngĩ tondũ nĩ watũhitha na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Pastor Sam nĩũkũmahe namba ya thimũ na ũkĩmerĩra direction ya kanitha mũndũ ũngĩenda gũka. Namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokera rĩngĩ namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608. Tũkoragwo harĩa ha maĩ umĩte na town ũngĩthiĩ harĩa bus station ũingĩre ngari namba 39 ĩgũkĩiga handũ hetagwo kwa maji twĩkĩenda wa kwa maji police post nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene hau kĩandĩkĩtwo CCI ũngĩingĩre hau rungu rwakĩo nĩ ũgũtũkora mũthenya wa Thursday nĩ tũkorwo na mahoya na tũgakorwo na deliverance inyuĩ mohetwo nĩ maũndũ inyuĩ wonaga kwĩ maũndũ matarathiĩ wega gũkũ tũraiga mĩrimũ ya gwĩcokera maũndũ ta macio ũka mũthenya wa Thursday na nĩ tũgũkũhoera na tũtirĩhagio na kĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte tũhetwo tũhũ na nĩgetha tũheanagwo tũhũ wĩ ũtarĩ kanitha mũthenya wa Sunday no ũke hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe na mwathani nĩ egũkũhora na thimo-inĩ Jesu. Amen, amen. Thank you so much. Eroreri itu Ngai amũrathime na mũndũ ũkĩenda kwaranĩria na Pastor Sam namba yake nĩyo ũngĩkĩenda kũmũsupport na njĩra o yothe nĩ mũndũ nĩ akĩiguaga akiuga kaigua mũhunjia ũcio nĩ andathima na njĩra nene mũno mũno na no nyende kũrũgama na wĩra wa Ngai no nyende kũmenya kũrĩa thomaga ũguo no menye kũmenya kĩrĩa kanitha-inĩ gũtarĩ maũndũ macio mothe na tugaga ati kũrazimisha mũndũ by the way tondũ rĩu kwanza harĩa tũrĩ thaa ici kwaria maũndũ mangĩ ta macio no tutirazimishaga mũndũ no nĩ kũrĩa andũ makoragwo meho maugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no nginya support wĩra wa Ngai ũngĩenda gũ support tũtikũhingĩrĩirie ĩyo nĩyo namba ya Pastor Sam ya thimũ Ngai wa mũya mũrathime na mwĩke wega mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana.